Mathĩna ma kĩmbeca marĩa magũmĩire thukuru wa Technical University of Kenya mambĩrĩirie makĩria ya mĩaka 10 mĩhĩtũku rĩrĩa thukuru ũyũ waheirwo marũa gũtuĩka yunivasĩtĩ. Kuma mwaka wa 2013, yunivasĩtĩ ĩno ndĩrĩ yakorwo ĩkĩhota gũkinyanĩria mĩcara ya aruti wĩra na kwoguo Ihinda rĩrĩ rĩothe, gũtirĩ mbeca ikoretwo igĩkinyĩrio honge itiganĩte cia gĩthirikari, na ũguo gũcũngĩrĩria yunivasĩtĩ ĩno gũcokanĩrĩria thirĩ wa ciringi birioni 12. Statutory deductions is outstanding to the tune of 6.7 billion. Banks, Saccos and insurance deductions is at 305 million. CBA arrears is at 761 million. Staff claims is at 398 million. Akĩaria mbere ya kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ gĩthomo, Minista wa gĩthomo Julius Ogamba nĩ atarĩirie mũbango wa thirikari wa kũhonokia yunivasĩtĩ ĩno arĩ hamwe na kũrũgamia wĩra gĩkundi kĩa arutani na aruti wĩra angĩ. Some of this staff rationalization is not um, sort of sacking people. It is when they do the math, there are people, for example, who are on contract and the contract is coming to an end. That contract probably won't be renewed. There are people who are retiring. So that is the math that has been done. But where, for example, we are going to declare redundancy, a discussion then would be had and funds availed to ensure that the rights of those particular staff are not violated. Kũringana na Ministry ya Gĩthomo, aruti wĩra 496 nĩo matanyĩtwo kũrũgamio wĩra gatagatĩ-inĩ ka mwaka wa 2025, 2026, rĩrĩ nao aruti wĩra 92 matanyĩtwo kũrũgamio wĩra gatagatĩ-inĩ ka mwaka wa 2026, 2027, nao aruti wĩra 80 marũgamio wĩra gatagatĩ-inĩ ka mwaka wa 2027, 2028. Hamwe na mathiirĩ marĩa yunivasĩtĩ ĩno ĩrĩ namo nĩ ciringi birioni 4.3, mbeca cia thikimu ya pension ya aruti wĩra, Minista wa Gĩthomo agĩtarĩria atĩ mũbango wa thirikari nĩ gũtigĩrĩra thiirĩ ũyũ nĩ warĩhĩka gũkinyĩria mwaka wa 2030, agĩtarĩria atĩ yunivasĩtĩ ĩno nĩ ĩrĩamũkagĩra ciringi birioni 500 o mweri mbeca cia pension. Not all the people are going to retire today. And even when they retire today, they will not require all the 7 billion. They require a certain amount. So our duty to make it work is to ensure that we have a certain amount in the pension so that people who are retiring are able to be getting their money as we continue building the kitty to 2032 that we have indicated, so that that kitty is brought back to where it's supposed to be. Ihinda-inĩ o rĩu, Ministry ya Gĩthomo ĩkĩranĩra kuongerera namba ya arutwo yunivasĩtĩ-inĩ ĩno kuma arutwo 12,707 arĩa mandĩkithĩtio ihinda-inĩ rĩrĩ kinyagia arutwo 27,762 mwaka wa 2030. Financial year 25-26, we intend to raise the number to 15,138. Financial year 26-27 to 18,000. Financial year 27-28, 21,000. 28-29, 24,000, etc., etc. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngena wa Wandirũ.